Mĩeri-inĩ ya mbere ĩtatũ ya mwaka ũyũ wa 2025 makĩria ma andũ 430 nĩ makuire mĩtino-inĩ ya barabara makuĩtwo kana magĩtwarithia nduthi. Ndariri ikĩonania atwarithia nduthi 1200 nĩ makuire mwaka mũthiru, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtumũra wagagu rũhonge-inĩ rũrũ. Kumana na kuongerereka kwa mĩtino ya nduthi, kambuni ĩmwe nĩ ĩthundũrĩte mũbango wa andũ a nduthi kwamũkĩra motungata ma ũrigiti, kũrĩa atwarithia marĩrĩhaga ciringi 12 o mũthenya. Hĩndĩ ya igongona rĩa gũtarĩria atwarithia nduthi mũbango ũyũ, kambuni ĩno yugĩte itanya inene nĩ kũhonokia mĩoyo, amu nĩ marĩhotaga gũtangĩkĩrwo na ihenya nĩ ambulance na kwaranĩria na ataaramu ũgima wa mwĩrĩ o rĩo. Today, because we acknowledge that these border riders are a significant stakeholder in the Kenyan economy, and so here today we are launching a product that's been inspired by them and it is for them. And in essence, because they keep the economy moving through their mobility and whether it's the cars or the bikes, we thought we wanted to give them a solution that would allow them to access healthcare as they are mobile. A typical border rider, if he has to take a couple of hours off because he has a cold or a flu, essentially has to stop what he's doing. So it also has an economic impact to them and their families. Atwarithia nduthi makiuga nĩ mũbango kũmateithia kuona ingĩ magura hanini thutha wa mũtino matihotaga gũthiĩ thibitarĩ kumana na ngarama nene ya ũrigiti. Nĩ umithio mwega kana nĩ njuge nĩ programu njega mũno ĩranyita mũndũ wa bodaboda nginya ũrĩa wa thĩ biũ. Tondũ wĩna ciringi 12 o mũthenya nĩ kĩndũ nĩ ĩragwĩkĩra thĩinĩ wa policy ĩrĩa ĩrakũrũgamĩrĩra maũndũ maingĩ megiĩ afya yaku, accident. Tondũ ta rĩu ũguo ũngĩthiĩ ũgĩe accident ona wadimitwo wodi rĩngĩ thikũ ta 30 kana mweri ũmwe nĩ mekũhota gũkũrĩha o mũthenya ciringi 500 nĩ ũndũ wa ciringi icio 12. Leo nimechukua health cover ya LDX na kulingana na mimi na ile maelezo ambapo nimepata, hii health X itatusaidia ama itasaidia riders wale ambapo for example umepata accident bahati mbaya kwa barabara. Nimeona iko na cover ya accident ya ambulance. Nimeelezewa hapo ina cost up to the maximum of 10,000. Iko na personal accident cover ya up to maximum of 25,000. Makiuga mũbango ũyũ nĩ kĩguni kuona nĩ mareheagwo mbeca cia kwĩrũgamĩrĩra ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.